Magwita mugira nika. Ni. Gudi nyumo. Chake ile yako na mambura. Wega ni atia. Ndoto ikara motorera waku muthuri. Waikara uria uwi. Ikara uria uwi. Niguo niguo. Ndugathikiririe uria maroiga. Ni tondu wa riri. Yes. Hatie bata utinde ugiteithia andu magacoka marie ndeto ciaku. Na mugacoka mukorwo na oicuaini murio hamwe. Koguo ntabuga ndo amateithirie. Tiathe undu wekire munene magiteithika nigetha makona muoyo. Whatever you did to them meant nothing. Na weekend ro by the heck ndegwite na garama kia muno tondu ndegwite mundu ugwitwo uria atiriri uria wetagwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka narugire atiriri ati mundu kuigua akiuriririo ni DP ri amwire tiari. Yes. Ndegwite Kalonzo igogu aiga atiriri kuringana na uria oira irari. Atiriri Kalonzo no mwitikie Kalonzo ni hatire wira tungirutithania nake ono mwe. Na ngwira mundu ucio ni ndagituka murata ono mwe tiera tungirutithania nake ni ucio murarikanira nginya na mukarikanira mbeca mukadeposit rucio account-ini utuko wa kuhurira agwa nimeona ni kama hapo tunaweza gogwa ona riri haria ndamenyire haria hatumaga weke ati mage kuiguithania na Raila ri ni hari ha paybill ni uririkanaga hindi ro maigite kiria nacane ya hara methere arutani misa ni maricutaka mani arigitani maigite matire biao ona ni maigite matire mbeca yes na magikiwa ni makwenda guthii nginya magotiri na maundu maria mangi ni makiendaga thendi wanyita yes haria Kalonzo ekiri ati augaga ni irwo maiyori ni haherirwo ni baba we anyite kiria anyite paybill number wajita hau ni hari ha mbere hari hatuma Kalonzo akaigua uru yes na maria ri makiaria me hamwe ri Kalonzo eraga Raila atiriri we nwe turanyita mbaru niguo me hamwe amwiraga we munene we nwe turanyita mbaru mau majari yes Kalonzo akauga atiriri ai ndari ndikerekereria mundu ni njukite namba igire maita maingi muno ndiye mundu igire Wala ni dalili ya kwa kujitwa bado. Haria hangiri hatuma Kalonzo akiro gwa kona relationship yake na Raila tijaga ri ni haha hinde akwihitithio kuria Uhuru Park Raila ri maundu mothe mari tiari yes nigetha ona miguna ari tiari na andu acio makaria wega wanyita Raila we mwenyewe ri akirite oguo ri tondu ni Kalonzo ri akimenya we ni kuigua ni kuigua ri kwari kwihitithanagio tondu ndi jona twathi haria miario-ini ri ohota kuo ni urenda wihitithio ari we akimenya we ni ngukuonia uhoro akinyita mundu witagwo Wetangula na no ungi witagwo uria ni Mudavadi ari hagwaga Mudavadi na oguo rona okeo oguo mari yes buru tariho ni Gideon ndariho akimera nyu muthie mwihingire nyumba handu amutikaigure mutikaigure na we Kalonzo tugathi gukoma ikamba-ini yes anita twakome gwaku Mudavadi tukarare gwaku Wetangula tukarare gwaku muke na nguo cia gwika atia cia gucenjia tutigirire thirikari ndiramenya haria muri nie no nie ngurara gwakwa yes anita no nie tu ngurara gwakwa tondu nie ri ni gutiri undu munene mangika atia mangijika na ndingenda riu tuwike ninge matuwike ati matunyita ithuothe ko tigukorwo handu hamwe inyu muthie mwike atia mwihithe handu na agikimera kuria megwika atia mekwihitha agicoka akimera atiriri ona thimu ri ona thimu thimu mutigakorwo nacio Kalonzo rehe thimu Wetangula rehe thimu akimetia thimu akimandekera kamuri kamwizi gatangitirangwo ni undu wa guturangire munyite murika mwizi ero muri atatu oguo ino ri mwegeterera namba kuma Nigeria mwarora uguo muone namba yo ni ya Nigeria +478 mwana namba umenyo ni Raila Odinga calling ya ndiri undu ungi ucio ni Raila Odinga calling
Magĩthiĩ makĩhingĩra mathire makĩhingĩra andũ maumire o kũu nĩ ng'aragu Raila apicĩtwo ng'aragu yamarutire kũ maithĩte kũndũ gũtakĩrĩ nginya TV gũtiarĩ nginya TV harĩa maikarĩte rĩ maigirwo handũ hatarĩ nginya TV magĩeterera namba ĩno akĩrĩa Nigeria etera namba ya Nigeria ai magĩrwo kagũthiaga atĩa marĩa hingĩre handũ anyita rĩu Kalonzo rĩ akiro ũguo rĩrĩa macemania rĩ ĩtondũ nĩmagĩcemanagia magacemania na Raila athiaga agakira othe makamwĩra we nĩwe 2022 nĩ wewe nĩwe tũrarũgamia nanyita macomoka hau makĩhũrwo mbica rĩ nĩ andũ a mohoro rĩ Kalonzo akĩga mũtikambe kũhũra nĩ kaũndũ ndĩrenda kuga rita rĩrĩ ndirarekereria mũndũ atĩ nĩ ngoretwo ndĩ vice president mĩaka mĩingĩ mũno koguo nani rĩ nĩnũgamĩte nao nani nĩ ihinda rĩakwa rĩu rĩu rĩ ũreciria ona Ruto mũndũ wa gũtonya he Kalonzo oro ũguo Kalonzo ekũmwĩra atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire rĩ ndarĩ hau hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ĩyo niĩ by the way ona ndietagwo deputy ndetagwo vice koguo he maũndũ maingĩ njũĩ gũgũkĩra na rita rĩrĩ rĩ ndirĩ mũndũ ndĩreka atĩa ndĩrarekereria ndĩrathiĩ thuru nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ by the way athiĩte thuru nĩagũka na kĩrĩa na kura 800 Kalonzo okire na kura 800 oka na kura ici 800 rĩ erire andũ kwaga atema andũ akĩmera atĩrĩrĩ niĩ ngũikara o haha no nĩ njũĩ ndĩrĩgera kũu gatagatĩ-inĩ na matirĩ nyona kuma hau mĩaka 5 rĩ yake na Raila rĩ yarĩ ya kũrania nũ gũikara mwena wa Kibaki mwena wa right nũ gũikara mwena wa left supremacy na muthia rĩ Raila akĩoneka tarĩ we weka atĩa waikara mbere tondũ gwakinyire handũ tũngĩambia kuona Raila nĩ ũraikara kĩ mbere mwena wa right nake Kibaki athimĩra ũguo akĩona we Raila nĩ ũraria mũno gwĩre thirikari siasa sio mchezo rĩu ũraigua andũ makiuga ũguo ũguo makiuga harĩa kũrĩa marĩrora harĩa kũrĩa marĩrora tondũ ndamekĩra mathabu rĩ na ndĩraiguire kwanja kũraunji campaign njega ya kĩrĩa rĩ ya president rĩ ĩrenda kĩndũ ta bilioni 4 ĩyo nĩyo capping nĩ kĩndũ ta bilioni 4 ndamekĩra mathabu ma mbia rĩ ũrona pio au Kalonzo nĩ magũchike nau Kalonzo ndangĩtĩkĩra kũruta onakĩ anaweza president ndagwĩka campaign kũruta mbia nĩkĩambĩrĩirie kũgera tũcĩra tũu wambĩrĩirie kũgera mbeca rĩ mbeca nĩyo tisho kubwa na mbeca icio cigũtĩkaga atĩ mũndũ ekũhota gwĩka campaign atekũhũma rĩ itirĩ na andũ aingĩ Kenya itirĩ na andũ aingĩ Kenya no menye ciaca ambagia tene tarĩu ũmenye kwĩ andũ aingĩ mũno mekĩte campaign andũ mareka campaign proper nginya Jimmy Wanjigi ndĩramwonete mũthenya ũngĩ ona aracokire tirĩrĩ-inĩ arakua mabuku hena mabuku aroka namo makuonania ũrĩa thirikari citarutĩte wĩra yana kampeni areka tũmwĩre uma ena ka problem enako na gĩtwethe bypass sasa nĩamenya atĩrĩrĩ tũmwĩre uma na igari amenyete Uhuru ndararũgama koguo rĩ gũtũgĩthiĩ kũhũra thirikari atĩ na mũtongoria wa bũrũri hau agũkwaria rĩu maũndũ mangĩ kĩrĩa wĩ ũngĩka no ti kĩrĩa gĩtekĩtwo tondũ Uhuru ndareka atĩa ndarakĩrũgama ndũkĩkuĩra andũ tũbuku tũbuku arakua arathiĩ na tuakera andũ reke ndĩmũikarie ndĩmuonie thirikari ndĩrutĩte wĩra na rĩu kũu no kwarĩhũrĩrwo mwĩre oka bypass tũmwĩre campaign ĩrĩa endaga tũmwĩre uma aratigire heana mbia handũ ndĩraigua aratigire mbara na kuga kama bypass andũ aregete andũ
Ego ne bare rarwitwo na kou ri. Andu angi maraboca gukomba Fuliza. Nigetha onengere agibia. Ne bare ratigire na kou. Riu koguo niko igwa ndakwira atiriri. Of other people. Yes. Of other people. Kalonzo Musyoka ri is a politician. Yes. No ti mundu ungikara thi umutrust ati vio igana kwa igana ati mwithavari imwe yes ni ahundukaga mwana mutige tia nini ukinya ni ahundukaga mutige tia nini ukinya gwari ithe ndari haria kiria gwaoka ti gwakiri ithe ndari gwaoka gwaoka ni kwari oka yes na riu arakira kira mwetangura atiriri wegite kiria kinene uri waria kirari kiriku akamura minister wa foreign affairs ucio ni betangura akoria Mudavadi atiri iwe nawe ni hehiko ndacamire ofaisi akamuria atiri mberi igana mberi tatu ngebuto mberi igana ndacamire ofaisi ni ndararire 5 na korwa kadiki minister of education wa agriculture ina special envoy wa peace wa peace kule South Sudan ni ndatumire bururi ucio gena thayo ritha ri ndingerekererio na Raila ti mundu arekereria wakamuria wina mbia ona Ruto ni ongia jathe ni onduike faisi wake aiga ndarenda faisi ndarenda arenda remekwa na Ruto nigetha weikarire kiria kia mbere Ruto gikwa ri faisi arenda Ruto akorwe faisi iwe ri yes akorwe kiria president ithe tukwirorera turi guku Ngai ni agutuiga twe matuku tuonera gikwirivariva yes tondu riu ri muthia ri no kurikara wega na no turimenya uria kuricoka guikare na kuhane tondu no konenie ndirariria deputy president ri no ndimwire Kalonzo ri ona kuhana atia kana atia ndukoe thimu ciake ndukoe thimu ya mundu ucio thimu ya mundu ucio ndiganayo tondu thimu ya mundu ucio ri ni gucoka ku disorient yes na kurute riri njira-ini iria we ogerete ya gwetha kura yes riu wai atiriri wewe wina bilioni 4 asa bilioni 4 unajua mimi napitaka katikati hivi kama mnaniangalia mnioni garo iwe Kalonzo ne tuka no menya hindi yo ndui hindi ni hindi kwa rwago ni bara ndui ni bara ya kiriirie uko gya igatiriri ati ndire nyoro herire Kalonzo aingire UDA ni akuheo gite gya speaker wa bunge akondo orie riri aikara na baba magiturite mari arata na baba ihinda iraya muno ndugikorwo na mundu akwira wihingire nyumba ona ri ndigikorwo na ndugu yo ya kumirana nduginjira thie ndihingire nyumba aca utiri kindu ta kiu atarire Kalonzo mbere na pembiru ahurwo gira Kalonzo eno kunyita pembiru Kalonzo akinyita pembiru na irona nagio kwa vera ndio hiyo pepe yo Kalonzo ameshika mwiki indo hau aneonete mbeca akionete ka milioni akakenda nyamu yo yes neonete bia timenya kura cia cokire guthii tondu arimu matiakeheirwo kindu egegwire wera hotetiri ndu wa bururi uyu uri ukaigua nyina ngari akwira atiri arenda gitiri we ugaikara theru umwirorere onyone muthako wone muthako ndigeciria ati gwendia kanyamu gakwa ke handu ati ndukanyite kindu gia kwendia muthuri ndimunengere ndimuraria ati gite gia Kiambu ni turawaya we no ikare uguo thimeirie oro uguo wone ki
Wona muthako. Wona muthako. Tondu mundu ni okaga kahia twara. Yes. Yoko. Na ndugeciria ati andu acio nao no akigu. Acio raigua makiuga ati me mwena wa oka. Hari okuria marorete. Yes. No kugwetana guku muingi-ini mataragweta. Guthie nginya haria muthia-ini ri. Haria reve-ini ni drad out. Yes. Hau uguo. No gakorwo ari hau. Hari mwena wa oka ari wiki. No ni kuratuika magithie oro uguo ri. Ni magatuma tucokere githurano. O magithie nginya irebe-ini. Magithie nginya meoka. Meoka. No andu aingi mai wadadisi ri. Ni maraiga ai ukinya muthia ri. Toro campaign. Ati na inyo cio wa bia. Campaign mathingota gwika nginya Mandera. Etangura. Andreiguira mundu gwitwo Gideon ni aretangura we. Ndwahenirie my brother we. Tumutware Tanzania akagure nguru. Akagure nguru. Ego alala unji bidi yake ya president. Kegwire. Nikutoanishana. Hiyo ni hiyo ni disora akora kwaito. Aide kamuno. Akusalavia sana. Atumadirikane riri. Twarira ndagitari kama uria wa Lanet. Munya wa ira kuria Marendigo. Okay. Na arandehera muthuri wetagwo Mungai Express. Yes. Wa kuria Njororoko. Na nakinjira njuke ngugeithie muno umuthi. Nasalimika sana. Ngugeithie ni kama demo Afrika. Nimesalimika sana. Ndoni akirete billboard na muno haro.